Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwinyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite. Githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai ni twacokia ngatho ni tondu ni ithuĩ wariria turihia tuihuritwo ni spirit ici ciothe wari thiini wacio iria ciothe wa address kwetukera roho wako mutheru watwira ni wonete thiini witu kwina mwitio, kwina mwirihirio, kwina nduhio ikoretwo thiini witu tondu andu thu citu nicio na uru, kwina gikeno tugakenaga gikeno riria andu aitu marona uru, tukoretwo na rumena thiini witu, kunyarara na kumenana, kuiguanira wiru guthianira uru. Ngai turihia turekere mehia na mawaganu maitu, tuthambie na thakame yaku Jesu Kristo ni tuguthera, tuiguire tha muru wa Ngai, turirikane muru wa Ngai, tuthambie na thakame yaku Jesu Kristo. Ni twahera ni mathiko twanathie tugakenera aria makwite, aria angi makirira twanahura hi, ni twahera mehia na mawaganu macio. Ciana iria ingĩ ikirira igĩtukuthũkania thĩ nĩ kĩeha gĩa gũtigwo nĩ aciari ona arĩa maciaranĩirwo, twanakorwo tũgĩkena. Ngai witũ nĩ twahera mehia na mawaganu macio, nĩ twahera Ngai nĩ ndigano twanaigua cia mĩciĩ, divorce, separation, andũ to nĩ matigana nĩ endwa ao na nĩ twendaga kũhikio kuo kana tũhike kuo, tũgakenera rĩrĩa tũigua kwĩna maũru. Nĩ twahera turekere tutirwo ino riu ni tumenyete, no tu ni tumenyete ni gwatho tugwatho ni watho ri thiini wa kiugo giaku. Tuiguire tha Ngai twanathi thibitari kuona arwaru, kumbe twanathi gukenerera thu citu iringitwo maringi ma mirimo, tugathi gukena. Tuiguire tha single mothers ndarugama ithenya ria kuhera mehia na mawaganu mao, aria maciarite nao magatumaga ciana kuo ithi ikaiguithie aciari na showe na tatawe na mama we uru. Ndahera mehia na mawaganu macio. Atumia ndigwo ndahera mehia na mawaganu mao, makohaga mbigi igacia ciana ciao magithie guturithania kuri rigi kwa gukorwo ni in-laws kuria mahikite to ni matunyirwo indo, magathi guturithania ngoro, kunyururania spirit yotomerero ya mokari. Ngai ro tuiguira tha no tuiguire tha turekere ndahera mehia na mawaganu mao hari ciana cia ngoriai iria itari maithe na itari manyina na itari andu ao. Ngai ciana icio cianoha mbigiga guthi kwetha kwa maithe kuria mari kwari na kwa manyina, nigetha makamaiguithie uru mamone ona mwatutene twarathimirwo. Ndahera mehia na mawaganu macio
na ndahoya thakame ya Jesu Kristo matherie. Ndahera ni ciana cia ndigwa iria kwa yukori kwirirwo ni muciari umwe kana muciari uri ungi. Ndahera mehia na mwagano mao ni kuria mana rutithio ndu wothe na uru. Ndahera mehia na mwagano ma aria manakorwo maringia na thini. Ndahera mehia na mawagano ma athuri, atumia, anake na airitu maria mothe tugite na tugakena turi a Kenya ndongoreti twanerorera ateti itu ha TV-ini tukona magikua atongoretwo tugakenerera ati tondu ni mararia mbeca citu cia Kenya. Kumbe undu ucio ni wawonire ukirakara kuri ruko ni gito umwe ni spirit cia ngomano cia rejection kila handu haria turathi. Ngai witu turekere na tuteithie gukua leaders aitu ona onocie na tairie iki tuteithie kumahoyagira uria mandiko matwathite matigatonyage magerini. Tuiguire tha twanoratana ona twanorota nginya muthamaki witu na tukamukenerera riria cigimanirwo ni kieha na uru tugakenera twi social media-ini. Turekere no tuiguire tha no tuteithie kumutia na kumwenda tondu no tuhite muthamaki witu no mwirigire na thakame yaku hamwe na family yake. Tuiguire tha ni tondu wikai, turirikane ni tondu wikai. Nindi twahera twaguthaitho turekere ni tondu wikai. Twahera mehia na mawagano ma kanitha iria twonona ikihingo kanitha umwe na uria ungi tukenagire tonirona turona kanitha ikihingo tukona mutungatiri ucio ni akua tugakena turi atungatiri enyewe kwa watungatiri. Ndarogama ithenya-ini ria kuhera. Ndahera mehia nginya macirika aria manakena ni kanitha kuhingo. Ni ndahera na ni ndahera Ngai. Twanathie mathukuru kuona aria mahingurite mathukuru makihinga ni twahera. Ndaharogama ithenya-ini ria guthaithanira andu aku ngihera mehia na mawagano macio aria twanathekera tondu mawira mao ni mahingwo. Tubiashara ni twathira, vibanda ni cia momorwo, nyumba ni cia momorwo, twanakenerera ndongoretie. Ndarogama ithenya-ini ria kuhera mehia na mawagano macio. Tuiguire tha no tuthambie na thakame yaku Jesu Kristo. Turiehia ni twaremetwo gucuthiriria kabiru gaka gatuthimaga rikio kiugo giaku, tugacuthiriria maundu mathe aria twarutaga wira kuria twandikitwo mawira makambuni-ini na iganda-ini, amwe magifutwo na waria angi gugithio uria gwathire. Tugakenaga riria twaigua makambuni mau mena thina. Ngai turekere ni twahera mehia na mawagano macio. Uraturie thiini wa Proverbs 24 tutigakenere riria urahura thu ciaku riria uru waku werekeire kuri thu ciitu. Uru ucio Ngai ndukae kugucokia na kuri ithu. Ni twahera twaguthaitho turekere, twaguthaitho tuthambie na thakame yaku Jesu Kristo. Twanakenanire ithuĩ enyewe tuciaranĩirwo brothers and sisters, blood brothers and blood sisters. Riria mwarona uru ni twahera mehia mothe na mawagano ni twahera muthenya wa umuthi. Twanakenera airu aitu tomatiraciara ciana aria angi no maraciara twana twa tuiritu tutheri aria angi magaciara twana twa tuhitu theri. Ni twahera mehia na mawagano macio. Turi atumia ni kwiritu manahika gwitu tukamaingatiria tukaiga matiragia ciana atio turenda. Ni ndarogama ithenya-ini ria kuhera mehia na mawagano ma atumia acio thiini wa ritu ria Jesu Kristo. Twanaita thakame ni turaganite tukaruta mahu tukoya tuhiu tugathecana tukahea mu food poisoning makue mehere. Twahera mehia na mawagano macio. Twanaiya tuyite makambuni-ini iganda-ini mawĩga-inĩ kũrĩ aciari aitũ kũrĩ athuri aitũ na atumia aitũ. Twahera mehia na mawagano macio. Tuthambie na thakame yaku Jesu Kristo no ni twaguthera ni twaguthaitho tuiguire tha kuma umuthi ni twahonoka na twatua matua ma guikara njĩra-inĩ ciaku ma gukurumirira na gwika ũrĩa wendete Ngai na twatua matua gutigana na mehia na mawagano mothe. Tuthambie na thakame yaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai na ni twaguthera. Ndagutia na ndakugoca ni tondu wa hinya waku na uhoti waku. Wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru. Ndarogama ithenya-ini ria kuhera mehia na mawagano maria mothe athuri itu mekite makimenyaga na matekumenya.
ndarugama ithenya ria kuhera mawaganu mawihia maria mothe mekitwo ni atumia aitu makimenyaga na matekumenya. Ndarugama ithenya ria kuhera mehia na mawaganu maria mekitwo ni aciari aitu maria mavava maitu kana mama maitu. Ndahera mehia na mawaganu macio. Ndahera mehia na mawaganu ma brothers citu ciothe. Ndahera mehia na mawaganu ma sisters citu ciothe. Ndahera mehia na mawaganu ma sisters in laws othe. Ndahera mehia na mawaganu ma brothers in laws. Ndahera mehia na mawaganu ma nephews and nieces, our nephews and nieces. Ndahera mehia na mawaganu mao. Ndaria thakame ya gaturume. Ngihera nginya mehia na mawaganu ma ciana cia ndigwa na ciana cia ngoriai. Atumia ndigwa ndahera mehia na mawaganu mao. Ona single mothers ndahera mehia na mawaganu mao. Twi guoko-ini gwaku. Thengiũ nĩ gũtũhũndĩra gĩkeno kĩa ũhonokio. Thengiũ nĩ gũtũrekera. Thengiũ nĩ gũtũthambia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Gona kiama we Ngai kigongona kia matu-ini we Ngai kigongona kiria Ngai wakwa mwathani wakwa uri thiini wakio nikio utwamurire tukorwo turi thiini wakio gio thingu no theru ritwa riaku rirotugira na tondu ni uhotithagia andu aku kurugama tuhotithie kurugama wega kiugo-ini giaku tondu ni uhotithagia andu aku gutua matua mega tuhotithie no tuhe matua mega muthamaki wa thamaki kuhota gutua matua mega kiugo-ini giaku na tondu ni wikiraga andu aku urume Jehova twetereire urume mwega uria umanaga na kuriwe Ngai wakwa muthamaki wa thamaki tondu ni twaranaga na andu aku twarana na ithui ni tondu tutitorio rugendo-ini ritwa riaku rirotugira muno we Ngai muthemba uria mwega we Ngai hinya witu we Ngai uhoti witu ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha muno tukiambiriria tungata uyu wa muthenya wa umuthi ndetio gitiri waku mwathani umenyereri waku ndeganite na maroho mothe ma saitani ona mibango yothe bangagwo ni ago na araguri ona ikuũ ciothe ciathagĩrĩrio kũrĩ andũ aku ndeganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũru wothe wathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ nĩ tũreganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mĩrimũ yothe yathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ nĩ tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ikuũ ciothe ciathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ tũciregeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twi moko-ini maku mwathani twi we niwe Ngai witu twi we niwe gikeno gitu na twi we niwe thayo witu niwe mwihoko witu maundu-ini mothe na niwe hinya witu maundu-ini mothe tukiambiriria tungata wa muthenya wa umuthi twarana hamwe na ithui ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Kirie godira
Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ, ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao, arĩa marwarĩtie ciana, maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ. Meoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna, na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Disemba mweri 2 turagwitira igongona rĩa mahoya. Mũtũrĩre wa gũtũra tũthiũrũrũkaga nĩ twaũkanja, nĩ twaũrega, nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri nĩ tũkoragwo na igongona rĩa monthly prayers. Twanaigĩrĩrwo igenya itũra rĩrĩ, nĩ twetigithũkania narĩo, na itũra rĩrĩ ũtũthikĩrĩrie, tũrekie tũhunjie Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na rĩu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya maya. Nairobi yothe, tondũ twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Nairobi, Ngai tũnengere ũtonga wa Nairobi, twĩhokere ũtonga wa Nairobi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩro kĩao kĩngĩrwo gũkinyĩrĩra, Ngai witũ mũcayo wao ũngĩrwo gũkinyĩrĩra, maithori mao mangĩrwo gũkinyĩrĩra, nĩ tondũ ũrĩ tha. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kĩrĩa kĩrenda gũthatio thĩinĩ waku ndikũreka gĩthate, onawe kĩrĩa kĩingĩtio thĩinĩ waku ndĩna hinya wa gũkĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩna hinya wa gũkuohora, ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Komongo. Twagũtĩa na twakũgoca, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Watũma Isiraeli Misiri, onokorwo nĩ matuĩkire ngombo, Ngai witũ watũmire megwatĩre matũra marĩa mega. Wĩ mũnyite ũgeni ũke na mũrata, nake mũrata oke na mũrata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ kũhorera wanahorera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ gũtweterera wanatweterera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya mũno, nĩ tondũ nowe wanatũkirĩrĩria, ũkirĩrĩrio tahana wa mũndũ. Tucokie ngatho nĩ amu ona gũkinyia ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ guoko kwa Jehova. No rĩu Ngai nĩ akũhonokia, na Ngai nĩ akũgarũra, Ngai nĩ akũhe hinya mwerũ, noguo nĩguo gũtoranĩrio. Thũ ciakora tũkĩina rwĩmbo ruotoria, no ruo ikũina nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu nĩguo Disemba.
inyuothe muri anyite ugeni. Nijui wanathinekanio ugitunywo mugunda, nijui wanathinekanio ugitunywo nyumba, wanathinekanio ugitunywo benefit ciaku, wanathinekanio ugitunywo ciana, wanathinekanio ugitunywo muthuri ugitunywo mutumia. No Ngai uria twendete, andu aria marionaga kuria guothe ugereire nimekugwata kwihoka Jehova ni tondu wotorania wa Ngai uria arekereirie iguru riaku, na magetigira Ngai uyu muno, na makehoka Ngai uyu muno ni tondu wa kuria Ngai witu akugereirie. Ni kuri na miario ya nario miuru iguru riaku, we ndungiteithika, we ndungiumira hari ndungiuma hari uri. No riri andu aria manoiga uguo, Ngai witu ni ekite undu iguru ria uturo waku, na makorota makoiga Ngai waku ni Ngai. Uguo ni mekwihoka Jehova ni tondu wotorani uria Ngai witu agutoraniirie naguo. Andu aingi marionaga mawiko maria Ngai aragwikira magetigira Jehova. Na reke ngwire rucini ruru na ndagika-ini ino na ithaa riri, maundu mothe maria ubangite gwika mega nimekugacira nigetha thu ihote gwitigira Jehova Ngai witu. Maundu mothe maria ubangite gwika nimekugacira, project ciothe iria wina cio ni ikuhinga nigetha thu ihote gwitigira Jehova na magwate kwihoka Jehova. Muige Ngai wa githire ni Ngai, Ngai wa Roicinda Maiyo ni Ngai, Ngai wa Margaret Wairimu ni Ngai, Ngai wa Esther Ejo ni Ngai, Ngai uyu wa Ida Roberts ni Ngai. Uyu niwe Ngai uria tuguturira. Uyu Ngai wa Mirika Gitau niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Karo Wacuka niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Mirigitu niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Benedita Ndegwa niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Mirirobi niwe tuguturira. Andu nimekuruta wira na makuorote muige Ngai uyu wa Saraji niwe tukuinamirira. Ngai uyu turahoya, Ngai uyu warahoya niwe tukuhoya. Ngai wa Nancy Wanjiku niwe tukuhoya. Ngai wa George Kiari Margaret Wangari niwe tukuhoya. Ngai wa Sarah Muchai niwe tukuhoya. Ngai uyu niwe tukunenehia tondu wa maundu maria ureka makamakia andu, tondu wa maundu maria ureka andu magetigira utoraniirio ni Ngai. Mwathani witu arogocwo muno. Andu nimegukuorota na weterere andu makuorote, na maundu maria mothe wandikite meciria-ini maku, maundu maria mothe wandikite ngoro-ini yaku, menya gutiri undu utegukinyanira nigetha ugocithie Ngai. Gutiri undu utekuhinga nigetha wambararithie Ngai. Gutiri undu utekugacira nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo iguru riaku. Ngai kungikinyanira ni urenda kwigocithia iguru ritu nigetha thu imenye niwe twihokete, na andu aya magwate gukwihoka tuhingirie maundu maria mari mbere itu, tuhingirie maundu maria twiritheirie, tuhingirie maundu maria turabatara nigetha thu ifate gukwihoka, ihote gukwihoka na ihote kwanirira ciuge na tunua twao Ngai witu ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Rucini ruru ni kuri andu mathiereirwo go-ini, ni kuri andu mathiereirwo raguri-ini, ni kuri andu mathiereirwo hoi-ini wa mihianano, angi mathiereirwo ni ma sister in law, angi mathiereirwo ni ma brother in law, angi mathiereirwo ni aciari ao na tata wao. Magogona mothe mararutwo nigetha maundu maitu mathatire moko-ini maitu. Gutiri undu ona umwe uguthata na gutiri undu ona umwe uguthaha, na twaharagania magogona mothe mohoi wa mihianano na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twaharagania magogona maya na mwaki wa Roho Mutheru, na twetigithukania na andu aya. Tutiri ngwataniro na arogi, uguo rogi wao ndungitunyita. Tutiri ngwataniro na hoi mihianano, uguo mihianano yao ndingitukinyirira. Tutiri ngwataniro ona gwakinyana ni guciaranirwo tuciaranirwo nao, ona gwakinyana ni kugurwo maguritwo gwitu, tutiekinyirika. Tutiri ngwataniro nao, twikirite ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru matingitukinyira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru.
roho wa Ngai agie iguru riaku hinya wa Ngai agie iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ugutoranirio ni Ngai nigutoranirio ni Ngai niguririkanwo ni Ngai ni ukuririkanwo ni Ngai hinya wa utoria kuina rwimbo rweru rwiguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andu aingi mari onaga uguo magetigira Ngai makoiga twageririe kuroga githiri witu ndarogekire twageririe kuroga George Kiarie witu ndarogekire twageririe kunina miriro bidathirire thiini wa ritwa ria Jesu twatengeranitie na waithira na ndakinyirikire twatengeranitie na Reso Sege witu na ndakinyirikire nimekuina rwimbo rweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nimekugeria kuga nitwageretie gutengerania na Agnes Kimani nitwageretie gutengerania na Loisi Muthoni no matiakinyirikire John Kahigi aya matiakinyirikire ni tondu wa ruirigo ruria mekireirwo gutiri undu guthatira kigongona-ini giki na gutiri undu guthatira moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na kuria guthietwo matura maria moimagaritwo ni ahoi mihianano makigeria kuoha indo ciaku makigeria kuoha mikire yaku ya maundu twakia mwaki wa Roho Mutheru na twetigithukania nacio maretua ni matukuhiriirie muno ati nigetha matunyitukie nogo na uraguri mathatie ciana citu no hoi wa mihianano mathatie biashara citu no hoi wa mihianano citu itie thata thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kiria wiririirie na kiria onengereirio ni Ngai nigigukinyanira ni ukuhotanirwo ni Ngai na ni uhotanirwo ni Ngai thi ni kumaka arata ni kugegera mekugegera ni mekuona utugi wa Ngai ni megwitigira Ngai uria uguthurite na Ngai uria kwamurite na Ngai uria kwihokeire maundu manene na ni mekugwata kwihoka Jehova moyo twageririe kumuthirogo-ini akirema twageririe kumuthiururira mbogo akirema ambiriirie gwaka plot tukigeria gucithiururuka na nguku tukigeria kuiya muthanga na kagoto tuthie tugaciroge akirema uyu ni Ngai uria tugutungata tondu Ngai wake ndarogekaga Ngai wake ndohekaga twageririe kuoha biashara yake ni kwaremire twageririe kuoha ciana ciake ni kwaremire utorania wa Ngai wi moko-ini maku tondu macio moko nimo mathukumaga macio moko nimo methaga indo macio moko matikuohwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno kiria Ngai akurathimite nakio kiria Ngai witu akwihokeire ni gutoranirio ni Ngai na gutire kindu giguthata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andu aingi marionaga uguo na magetigira muno magwate kwihoka Jehova magetigira magwate kwihoka Jehova andu marionanagia uu ni atia mwikire wa maundu ni atia mundu uyu tutunganite tukanyitana moko tukageria kumuhoera thire ndarathira tukageria kumwambarariria bara itiramukinyirira tukageria kumwathiriria ikuo itiramukinyirira tukageria kumwathiriria mirimu ndiramukinyirira tukageria guthinikania ngoro ino ndirathinikana ni tondu wa utorania wa Ngai witu nigetha kirindi kiu kigwate kwihoka Ngai na makorwo magitigira Ngai uria wendete na Ngai uria waragia uhoro wake turi atoranirie ni Ngai turi arwirire ni Ngai hinya wa Ngai witu uri iguru ritu ndukae gwitigira mundu na mwari wa ithe witu na ndukae kurwo ni hinya ona kungigeria gutunganwo get together ya family matungana mari andu 200 o makuorotete matiegutoria tondu aria mari mwena waku ni waingi uria wi mwena waku ni mutorania na ndukae kuriganirwo maguru maku amakinyithitie ihiga iguru na ihiga ni Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno muthamaki wa thamaki ni njui ni kuri andu moimagarite ni kuri andu mena thiku igire kuma moimagarirwo ni kuri andu mena thiku igire kuma mathirwo rugendo no ta uria Ngai aturaga muoyo tondu Ngai wakwa ni mwihokeku na Ngai wakwa ni muiguatha Ngai wakwa ni mutugi arotoraniria andu aya arodoraniria arogutoraniria arokuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu meriragiria giti kiu ikaragira wabici-ini iyo ukoragwo ona moragio ngikuite thikwo maikarira giti kiu ni kuri andu moragio ngithira atia nigetha moe indo ciaku iria wina cio ni kuri andu moragio ngikua atia magae migunda iyo winayo ndiwikua na ndiwithira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru tutiethira ni
rũira mekũruta moige aya twagĩrĩrie kũmanina na matiathirire. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane nĩ tondũ tũrĩ a mwena waku Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ, ĩkĩra rwĩmbo ruo goci tũkũgocage tondũ we nĩwe Ngai witũ. Andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ mĩako yao nĩ yohirwo nĩ ndaimono. Ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono, na ndahoera moko maitũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arogũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũtigũtorio nĩ mbara. Nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame. Icio nĩ mbũri irathĩnjwo, icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio mathiĩte kũruta magongona mogo na ũragũri torĩa Ngai ũtũraga muoyo, mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka, ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, mona ũrĩa tũtoranĩirio, mona ũrĩa tũhotanĩirwo na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ, ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa mathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ
saru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twana igĩrĩrwo igenya itũra rĩrĩ, nĩ twetigithũkania narĩo, na itũra rĩrĩ tũthikĩrĩrie, tũrekie tũhunjie Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na rĩu Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitĩra mahoya maya. Nairobi yothe, tondũ twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Nairobi, Ngai tũnengere ũtonga wa Nairobi, twĩhokere ũtonga wa Nairobi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Irĩro kĩao kĩngĩrwo gũkinyĩrĩra Ngai witũ, mũcayo wao ũngĩrwo gũkinyĩrĩra, maithori mao mangĩrwo gũkinyĩrĩra, nĩ tondũ ũrĩ tha. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kĩrĩa kĩrenda gũthatio thĩinĩ waku ndikũreka gĩthate, onawe kĩrĩa kĩingĩtio thĩinĩ waku ndĩna hinya wa gũkĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩna hinya wa gũkuohora, ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Komongo. Twagũtĩa na twakũgoca, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Watũma Isiraeli Misiri, onokorwo nĩ matwĩkire ngombo, Ngai witũ watũmire megwatĩre matũra marĩa mega. Wĩ mũnyite ũgeni ũke na mũrata, nake mũrata oke na mũrata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ kũhorera wanahorera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ gũtweterera wanatweterera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ Ngai witũ nĩ ndagũthathaiye mũno, nĩ tondũ nowe wanatũkirĩrĩria, ũkirĩrĩrio tahana wa mũndũ. Tucokie ngatho nĩ amu ona gũkinyia ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ guoko kwa Jehova. No rĩu Ngai nĩ akũhonokia, na Ngai nĩ akũgarũra, Ngai nĩ akũhe hinya mwerũ, noguo nĩguo gũtoranĩrio. Thũ ciakora tũkĩina rwĩmbo ruotoria, no ruo ikũina
nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. ndũkariganĩrwo nĩ 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu nĩguo Disemba. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Asifiwe sana. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, ni uri na thayo wa Ngai na ni uri na gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu na ngaraha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno, ngakenio ni uthingu na ũtheru wake. Njĩtagwo Bishop John Githire na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩgongona kĩrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa we, tũtungate Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kĩgongona gĩkĩ tũnengeretwo nĩ Mwathani ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩgetha tũtungate Ngai witũ. Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, Ngai ũhoyagwo na akaigua, Ngai ũhoyagwo na akaheana, na tũhoyaga Ngai nĩ tondũ nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya. Mwathani arogocwo. Ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ mũrathime nĩ Ngai, ona ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya wĩ mũrathime, ũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai witũ ũtacenjagia. Ngai ũiguaga, Ngai ũhonanagia, Ngai ũrutanaga, Ngai wohoranaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ gũkũ gwitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu nĩ thaa 11 na ndagĩka 33 tũkwambĩte gũthikĩrĩria ihoya riuma hau, na ndona complaints gũtiuma thauti, nĩ network ĩna thĩna na kũmwe nĩ ĩranyita, no Ngai witũ no egũtũteithia na no egũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ akũhotanĩre na Ngai witũ akũririkane, no rĩgũcokerwo rĩngĩ na rĩngĩ na rĩkorwo rĩambĩte gũthikĩrĩrio thauti wega nĩ ma-producer, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe. Ngwenda tũhoe twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, gũkorwo tũkĩmwambararia na tũkĩmũgoca. Tũrahoya Ngai nĩ tondũ nĩ aiguaga, na ndakwĩra tũrahoya Ngai nĩ tondũ nĩ acokagia mahoya. Rekei tũhoe. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mawaganu ma thĩ ĩno, ona wara wa thĩ ĩno na ũhinga wa thĩ ĩno. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu, tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũgakena nĩ kũmenya we wĩ Ngai witũ, na nĩ ũgatũhe muoyo wa tene na tene, na nĩ tũgũtũrania nawe matukũ marĩa ũtũhete gũkũ mũhuro wa riũa. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwene thayũ na mwene hinya, twĩ moko-inĩ maku twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maũndũ marĩa Ngai maratũgĩtĩra hinya, maũndũ marĩa maragĩa na hinya ũtũũro-inĩ witũ, twamaiga moko-inĩ maku. Reke Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩmako na kwagaga ciehere thĩinĩ witũ, tondũ nĩ tũramakio nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. No tũthare na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, twawĩthambia na thakame ĩno nĩ tondũ nĩ theragia na ndĩrĩ ũndũ ĩtigagia. Twekunĩka na thakame ĩno nĩ tondũ nĩ ĩgitagĩra na ĩthambagia na ĩgatheria. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai wakwa Mwathani wakwa, wĩgocithie rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na igũrũ rĩa mũndũ wothe ũrathikĩrĩria. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, reke ũtorania waku wonekane. Rũa mbara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rũa mbara thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũkĩrũgamie na ũkĩhande wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ,
nawe niwe gikeno gitu na niwe mwihoko witu na niwe gaini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Kuona Jesu agithinio hau mutharabaini akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtira nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimuria uri Ngai nake Jesu akimwira nama ndi Ngai ni ukanyona. Muiretu kae uri wa Jesu nake mutumwo munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage.
Mwathani arogocwo muno nĩ wega ona kũgĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, rwĩmbo, mahoya. Maũndũ macio mothe nĩ matwaranaga rũgendo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo. Mwathani akũrathime mũno, Ngai witũ akũhotanĩre mũno, na Ngai witũ atwarane hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩ kũrĩa ũrĩ na wĩ harĩa ũrĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, meciria macio wĩna mũtigana namo. Wĩhoke Ngai tondũ nĩ egũtwarana hamwe nawe. Gũtangĩka kũu ũratangĩka tigana nakuo. Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ akũrũĩrĩire, na Ngai witũ nĩ akũririkanĩte. Na ndũrona kĩndũ kĩa bata ta kũririkanwo nĩ Ngai. We ndũgũtahwo nĩ Nebukadinezaru, we ndũkũragwo na rũhiũ rwa njora, we ndũgũthinĩkanio ũndũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ arokũririkana rũcinĩ rũrũ, Ngai witũ akũhotanĩre, na Ngai witũ akũhe thayũ. Nĩ njũĩ angĩ manyitĩte karamu na karatathi, ũrageria gwĩka budget ĩkaga kũingĩrana. Thukuru nĩyo nĩ yahingwo, ciana nĩcio icio nĩ ciainũka mĩciĩ, na rĩrĩ nĩ ũrĩ na mũbango ũrĩa ũrabangĩte na ndũnaingĩrana. Nĩ ũrĩ na mũbango ũrĩa ũrabanga wa Januari ciana kũingĩra form 1, ũratangĩka nĩkĩ? Kuma class 1 nginya 8 nĩwe ũramũthomithirie, githĩ ti hinya na guoko kwa Ngai? Ndũtige kũmakio nĩ kĩrathi kĩa form 1, ndũtige kũmakio nĩ kĩrathi gĩa class 8, ndũtige kũmaka. Ngai ena ciana icio mũtangĩkagĩra, Ngai ena mwana ũcio ũratangĩkĩra, Ngai ena mwana ũcio wendete mũno. Ũguo rĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana. Nĩ njũĩ aingĩ maraikara mamakĩte, rĩu hihi wakwa nĩ akahĩtũka form 4 athiĩ university, na rĩu ahĩtũka rĩ ngamũtwara university nakĩ? Wambĩrĩria kwĩgia nĩkĩ? Wambĩrĩria gwĩtanga nĩkĩ? Wambĩrĩria kwĩyũria ciũria nditũ nĩkĩ? Suleimani rĩ, na nĩ mũthamaki rĩ, warĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai rĩ, aringithanirio na nyeki ya gĩthaka. Suleimani, ũĩ mũthuri ũcio ũũgĩ ũrĩa wothe arĩ naguo wa Ngai, ũmenyo ũrĩa wothe arĩ naguo waheanĩirwo igũrũ, magongona marĩa mothe arutĩte magakenia Jehova Ngai, ũũgĩ wake na ũmenyo wake na ũtaũku wake wa maũndũ na ũtui wa cira wake na kĩhoto na ũũgĩ wa Ngai aringithanirio na nyeki ya gĩthaka. Aringithanirio na nyeki ĩtagwo gĩtoka. Atĩ ona agemete na ũkaru wake wothe na ũthaka wake wothe na ũũgĩ wake wothe na mũikarĩre wake wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno, aringithanĩtio na nyeki ya gĩthaka. Na nyeki nĩ ĩrĩeruraga rũcinĩ, hwaĩ-inĩ ĩgacoka kũhoha. Ũguo tiga kũmakio nĩ mwana ũcio, tiga kũmakio nĩ kamwana kau, kairĩtu kau, tiga kũmakio nĩ hau makinyĩte. We nĩwe Ngai witũ ahũthĩrĩte makinye hau, na nowe Ngai ekũhũthĩra makinye harĩa wĩrirĩirie. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, na Ngai atũme ũtige gwĩtanga, ũtige gũtangĩka, ũtige gũthĩnĩka nĩ tondũ wa mwana. Cokeria Ngai ngatho tondũ we wĩna mwana ũratangĩka nĩwe. Nĩ kũrĩ angĩ mena mĩaka 25, 22, 18, 19 matarĩ ciana, nao maratangĩka magĩe mwana. Na rĩkorwo nĩ ndĩ kamwe karigagie thukuru, na rĩkorwo nĩ ndĩ kana kamwe nyonage gakĩrigia kĩrathi no gakanyinũkĩra. We nawe ndũrakĩrĩra nĩ waku ahĩtũke. Thĩno rĩ ndũngĩiganĩra Ngai witũ atarĩ ngoro-inĩ. Thĩno ndũngĩiganĩra ũtetĩkĩtie Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩno ndũngĩiganĩra ũtehokete Mwathani. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta rĩu rĩ we ũrakena ũrĩkie kũratha kanyũmba gaku, nĩ kũrĩ ũngĩ ũrathĩte arenda gũkendia
tondu kuu ari ti kwega nawe rori na riko ni ndita kuria thino ndungiiganira utari na mwathani ngoro-ini utari na Jesu Kristo ngoro-ini thino ri utunganaga na mutumia wa miaka 50 akiura kiuma kwa muthuri ni agiirwo ni muthuri ugacoka agatungana na kairitu ka miaka 22 nako kahiuhite gathie mihango ya gwetha muthuri gucaria muthuri mwathani arogocwo ndungiiganira na ndunginyotoka thino utanyotoretwo ni kiugo kia Ngai mihango iria tukoragwo nayo no ya tuhu na nikio kuherethu aririe uhoro wayo ati maundu mothe ni tuhu wa tuhu indo ciothe cia thi no tuhu wa tuhu no ndukae kureka urwo ni muoyo wa tene na tene ugitangikira na nikio kiugo gitwiraga thiini wa Johana 14 mutigatangike ngoro inyui angikorwo ni mwihokete Ngai tondu kwina kuria tuthiite guthagathagirwo giikaro nyumba ya wawe kuria rako kwina ituro nyingi na kungicenjetie ingire kumwira gutangirwo ingire kumwira no tondu gutiri undu ucenjetie ri tangikira giikaro gio turo wa tene na tene tangikira uthamaki uria utari wa guthira kiugo kiria gitacenjagia na kiugo kiria gutari hindi kigarurukaga na sorry uririkane ni kuri andu meriragiria hau uri na we ni ho urenda kuma uthie riri-ini ucio ungi na wirutaniirie muno na ni wega na ndugakome tondu Ngai araturuta lebo-ini ino agatutwara lebo-ini iyo ingi araturuta riri-ini uyu agatutwara riri-ini ucio ungi ndukanoge no riri iganira ni tondu wa mwathani iganira ni tondu wa kiugo kia Jesu witu giki gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke tariu ri aria kwao mathaa mararingana na maitu ri hakiri uria bangite gwika muthenya wa umuthi hakiri uria urabangite gwika ira na gutina kinyanira iganira ni tondu wa mwathani gia na kuiganira ono ngiririria undu na wona ndunoka moko-ini maku ndagika-ini iyo tikuga ati ni guthira wathira moko-ini ma Ngai ni kiambiriria kieru Ngai witu arokuhotanira Ngai witu arokuririkana na Ngai witu akurwirire mbara ciaku ciothe ndirakorire roho wa kwaga kuiganira kaingi na kaingi urekagiririo ni ngoma nigetha twagagio meciria nigetha ngoro citu ithunguthio nikio kwaga kuiganira ni spirit iguru muno thiini wa thi na niwe rarehe macindano uturo-ini wa mundu waga gukinyira mwariguo muruguo murataguo roho wa uiru ukamera na roho wa uiru wa mera roho wa uiru uciaraga kuninana no uciaraga gikuo uguo roho wa kwaga kuiganira hena rugano ruiho rukururanitie na roho wa kwaga kuiganira na kwaga kuiganira kurerekeria andu kaburi-ini uguo iganira uria uri na wire Ngai he kuiganira githi ndwahe gacai ga kunyua githi ndwahe kamugate ga kuria githi ndwahe nguo cia kwihumba na wahe gathabuni ga gwithamba na tumai ini ni ubati ni gucokagiria Ngai ngatho ni tumai turia withambaga natuo ta imagine korwo gutire mai ndurihaga mai tamaka ikorwo nduguraga gathabuni githi ndwamenya we wi murathime githi ndwamenya we wi mutoranirie ndukiiganire ni lebo-ini iyo Ngai agukinyitie tondu roho wa kwaga kuiganira waingira thiini waku ugukwerekeria roho-ini muru no kurigiriria kaburi-ini uragitwo kana uraganite mwathani arogocwo muno Ngai witu arokuririkana na Ngai witu arogutoraniria iganira wi hari uri muru na mwaru wa ithe witu na wire Ngai ni ihoya rirabatara mathaa 12 Ngai he roho wa kuiganira na ndikagire na roho wa kihitahitano kana na roho wa macindano uria andu magite naguo tondu roho uyu wa gucindana na roho wa kwaga kuiganira ni kiria wina kio na roho uyu wa macindano urarekeria andu kaburi-ini ariu na ithe witu na Ngai witu ni atuteithie tuguukirwo kiria kiraturia na kiratunina ni maundu mahuthu muno na maundu maria maturigiceirie na tondu hitho ciothe ni iguuritio cia iguru
kugerera roho-ini mutheru wa Ngai. Ngai arokuguriria roho cio wa kwaga kuiganira riria utaukitwo ri wa kwerekeirie ku thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ukuhe ritwa ria your brother Elizabeth Kelly na Ngai amuririkane na muhonie. Ndaria kuhona iguru ria brother ya Elizabeth Kelly, ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai aromuririkana na mutoranirie. Ariu na ari ithe witu, ndirokire kumenya roho ucio ni roho muhuthu muno, no andu meciragia ni kawaida, andu meciragia ni mutugo, no kwaga kuiganira kurathie guciaranite maundu matiganite. Kwaga kuiganira na kiu Ngai akuhete kurathie guciaranite na maundu maingi muno. Ungiaga kuiganira ni muthuri ucio waku, wage kuiganira ni mutumia ucio waku, tarora haria wikoraga. Ungiaga kuiganira ni kiria Ngai akuhete, unyitagwo ni roho wa uiru, ukanyitagwo ni roho wa mang'urika. Wona ng'ani agurite kitenge kia mbere na gia keri na gia gatatu na we nduri wagura, ona kiria wagurite last year nduri warikia kuriha, ukanyitwo ni mang'urika, no wicirie guthie kuhoya kirira kwa Ngai nyeni. Ndirakorire andu kwaga kuiganira, na ndimwiraga uria Ngai witu andeithitie. Ndirakorire roho wa kwaga kuiganira niguo tumite andu aingi muno mahoe mihianano, niguo tumite andu aingi muno mekore tufuri-ini. Ariu na ari ithe witu, riri ni ihinda ria kwaria maundu maria maturigiceirie, maundu maria matukuhiriirie muno, maundu maria tuwi muno, na maundu maria tuonaga ta atari mugiro maitho-ini ma Ngai. Kwaga kuiganira ukuaga no kawaida, ona riu urakua no kawaida, tondu ni ureririria gukorwo uhana ucio ungi, ni ureririria gukorwo uhana githire wa nding'uri, ni ureririria gukorwo uhana Gertrude Priscilla, Benedicta Ndegwa, Sara Musai, ni ureririria gukorwo uhana Margaret Wangari, ukieririria gukorwo uhana Mungai Florence. Ngai witu ni aguteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni akuririkane, Ngai witu ni akuruirire, na no menye no tauko muthenya wa umuthi waigua nduraiganira ni tondu ng'ani aragurire kindu aragukira ukamenya urorete irima. Bwana asifiwe sana. Tondu no wicirie guthie kuiya, no wicirie guthie kugera ngero nigetha agitige gukura, atige guthie na mbere, no gwikora thina-ini. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni ari tha nyingi, Ngai witu ni ari hinya muingi. Roho wa kuiganira urogia iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa kuiganira urotwarana hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Roho wa kuiganira na kwaga guteta, Ngai witu aroreka utwarane hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ngai aroreka roho wa kuiganira ukorwo uri meciria-ini maitu no ukorwo uri ngoro-ini citu, no ukorwo uri mĩĩrĩ-ini ĩno itu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni akuririkanite, tondu riri uraga kuiganira na ni kuri meruo-ini. Mwari wa ithe witu, mũrũ wa ithe witu, uraga kuiganira na ni kuri methina-ini, uraga kuiganira na ni kuri muinikangite maguru, uraga kuiganira, uraturwo ni nyumba yene, uraturwo ni ngari yene, uraturwo ni nguo ciene, uraturwo ni neighbor cio urona rehumba nguo njerwo muthenya tundu tunini muno, no kaiguaga uru muno, ono kaiyaga nguo ciake cie mikanda-ini tondu nduraiganira. Roho wa kwaga kuiganira umite kusimu, wagagie kanitha wa Ngai, wagagie andu aria thure na aria mure. Ngai arotukura itamaka, nduri umaraya-ini, nduri utharia-ini, nduri uriwi-ini, nduri uhoi-ini wa mihianano, nduri kuu, ona ndurathie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire, no ni wahurwo na spirit ya kwaga kuiganira, ugeciragia no kawaida. Niĩ rĩ, niĩ ndĩ mũhonoku, itakĩiyaga, itagĩtharanagia, itakĩhoyaga mĩhianano. No rũitho rũrĩa wĩna ruo rĩ rwa kwaga kũiganĩra rĩ nĩ rũnene mũno, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũndũ ũrĩa wĩna guo rĩ wa kwaga kũiganĩra rĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
we wi murathime iganira no riori ira Ngai ndeithia kuiganira na thimu ino ona ya ciringi 100 ndeithia Mwathani kuiganira na gakuo gaka tondu ni ukahumbaga riri ngiumagara na ngihunduka konekaga kahana keru. Mwathani ni thengio tondu na ndaga gwithamba na thabuni wa goro ona ndethamba na wa ciringi 5 ni theraga na ngoiga Jesu ni Mwathani. Ona ndaga kuria nyamo muthenya ona Danieli arĩire manyeni na agithakara maitho-inĩ ma muthamaki no tugi wa Ngai ukionekana. Uguo iganira ni uri. Bwana asifiwe sana. Agimaga kuiganira maigua kwa neiba kuranunga pilau. Ndutige guthikiriria kiria mararuga muno na mwarwa ithe witu. Ndutige guthikiriria kuranunga ki. Nduiganire ni gakima kau gaku. Ona leta suria gakima hanini. Kaiguikane. Bwana asifiwe sana. Tiga kumaka ni maisha maria uraikara. Maka ni maundu maria Ngai witu akuhaririirie thiini wa ritwa ria Jesu. Itajira ni andu igana maroria mawira na we ni kunegena uranegenera wabici iyo ri ni kuminegenera uramenegenera ni andu igana marahoya wira rucini ruru ni andu igana marera Ngai ndako ona prayer request ria twina cio cia mawira haha ore ciria cigana atia ureciria ni ana keigana marata makimagietha wira ureciria ni atumia igana rika riaku marathiururuka magietha wira ona ngimethaga nginya wira wa kuhura nguo na ni athomu gugukira ni ugi gugukira no we hau uri nduraiganira urambiriria gu complain ira Ngai he roho wa kuiganira he hinya wa kuiganira thiini wa ritwa ria Jesu. Reke ngwire ndirakorire roho wa kwaga kuiganira ni roho murutire igongona ni ndai muno ugoka wihithite muno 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 uhure andu a Ngai uharaganie wira wa andu a Ngai tondu tamaa yaingira uragererio gacira-ini gaceke utaraerewa maundu tara understand ugekoraga nginya na ni uthire kuhoya mundu nguo iria ekirite sande nawe wikire sande ino ingi he Ngai aroguteithia Ngai arokuririkana Ngai arogutoraniria Ngai arogutigithukania na roho uyu wa kwaga kuiganira thiini wa ritwa ria Jesu. Iganira ni ciringi iyo winayo guoko tawirore moko maku ni marathime mbeca icio nyitaga na moko macio maku ri icio iganira nicio tiga kwiririria cia mundu ucio ungi we wiganagira ni ngiri icio 20 cia kura ira ngiri icio cia kura ira milioni 1 ciringi icio cia kura ira ngiri 200 icio nicio Ngai akurathimeire nayo niyo lefo yaku tiga kwiririria kuingira lefo-ini ya ngiri 400 Ngai atagukinyitie tiga kwiririria kuingira lefo-ini ya milioni 2 Ngai atagukinyitie hau uri na ngiri ciaku 20 iganira hau uri na ngiri ciaku 40 iganira no na ngiri cio 40 uranyarara nicio irugametie wira wa Ngai nicio irugametie kiugo kia Ngai tondu ngiri cio ciaku 40 ndutiragiria kuruta ngirinya cia gicunji gia 10 uguo ni irutete wira ndukae gucira na ndukae gucinyarara na ndukae kwiririria kiria utari nakio. Ngai witu aroguteithia muno na mwari wa ithe witu na Ngai arokuhe revelation ya roho uyu wa kwaga kuiganira umenye umite kusimu kwa ngoma na ni gutumwo tumitwo nigetha uthatie no hukie no ngurie kanitha wa Ngai. Ngai witu arokuririkana tarora nguo iria wikiraga tarora ngari iria twarithagia iganira wambiriria kwiririria maundu mangi manene ri ni ugwikora hatikaini na Ngai oiga ni egugukinyukithia ikinya ni egugukinyukithia. Ngai he ngoro ya kuiganira kiria undathimite nakio he ngoro ya kuiganira he muthuri uyu mutumia uyu mwanake uyu muiritu uyu na mwana munyinyi ngoro ya kuiganira. Ngai wakwa mwathani wakwa tuhe ngoro ya kuiganira ni tondu we wi Ngai na we Ngai uguturuta riri-ini uyu tutware riri-ini uria ungi maundu mothe thino ni mekuhutha tondu kanitha urorete kugirwo kanitha ndukugirwo andu magistrainaga guthie USA kanitha ndukugirwo andu magikagirirwo restrictions cia visa na maundu maria mangi maundu macio mothe ndakurire ni mekuhingurwo maundu macio mothe ndakurire ni meguthengio ni tukugeria kuhuthirio maundu no nigetha tukurorwo kana ni tuguikuruka irima kwa ngoma no toria Ngai aturaga muoyo
na toria Ngai aikarire giti giake gio thingu na gio theru tutigukenio ni maundu maria mekurekererio tutigukenio ni maundu maria tukuhuthirio tugukenio ni riri na hinya wa Ngai uria tuturaga twaritie horo waguo na uria tuturaga tuhunjitie Ngai witu tutiecenjia ithuĩ tutire rugendo turahuthirio tondu rugendo rwa matuine ni turui mikire ya maundu ya Ngai witu ni tumiui miugire ya maundu ya ciugo ni tuciui Ngai aromuririkana na Ngai witu aromutoraniria Ngai witu aromuhotanira na maundu mothe marogacira ni tondu wa Ngai iganira mũrũ na mwarĩ wa ithe witu tiga gutangika ngoro tiga gutangika na kugu kubangite guthie wina nganja thie ni gukora Ngai agwetereire kuri andu mekwamukira kiama kinene muno muthenya wa umuthi gukiuga gutukena gukie kuri maundu Ngai ekwerekeria moko-ini maku na wamukire undu ucio thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu undu ucio watheithia ati ni kuri andu mekwamukira undu reke mawamukire ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ninjetereire kuigua mawira gugituka na gugikia ati kuri undu mweru wikite cenjeria ndungata ici ciaku muturire cenjeria ndungata ici ciaku muonere na mwikire wa maundu no mahe kuiganira ni tondu wa utugi wa Ngai undu ucio turitio kuhatiriirie na wiruo Ngai witu ni awerekeria moko-ini maku ndukurira ringi ndugucakaya ringi nduguturwo ringi thiini wa ritwa ria Jesu amukira utorania mweru no guka moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ni kwagaruranio maundu thiini wa thi ya kiroho kuri undu wagaruruka Ngai witu kuri wira aruta Roho Mutheru wa Ngai kuri wira aruta na ni kuri we waigua mugambo uyu na wamukira ni kuri we waigua kiugo giki na wakiamukira ni kuri we waigua kiugo giki na woiga kiugo giki ni giakwa ni ndamukira undu uria uturaga wiririirie no undu uria uturaga utengeranitie naguo ihinda riaguo ni riakinyanira thiini wa ritwa ria Jesu ni uturaga wiririirie mami wanyu aine gitanda-ini ni tondu wa murimu ni aharurukiine gitanda-ini ni uturaga wiririirie baba wanyu ahonio kuhonio ni kwarekererio kuma giti-ini gia thamaki Ngai witu urotuma andu aya matauku urotuma andu aya maigue urotuma andu aya mamenye urotuma andu aya mamukire anointing ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru kuri maundu marekererio kuri njira ciahingurirwo na ciahinguka ciaku na cia ciana ciaku ndugustrain hindi ingi ndukurira hindi ingi ndukuga mbu hindi ingi riu ni uri rotagwo no getagwo murathime thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru amukira maundu maria uturaga wiririirie undu uria uturaga wiririirie tondu ni waigua uhoro wa kuiganira na ni waiganira iguru ni riehiuria Ngai kuri wira aruta Roho Mutheru wa Ngai kuri undu eka thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki ni kuri marandikirwo gikuo matiekua ni megutura muoyo ni kuri mathikoma andu mathikoma o mangikahariririo Saturday ringi ni gikuo ni giatira thiini wa ritwa ria Jesu Ngai uria urugamagia gikuo Ngai uria uriukanagia kuri undu weka uturo-ini waku ni njui ni uramaka ukoria mamu wanyu angikuo gutigwoha baba wanyu angikuo gutigwoha kuri maundu matarikiriire Ngai ni acokia muoyo iguru ria ciaria ciaku Ngai ni acokia muoyo iguru ria ciana icio ciaku Ngai arogutoraniria nawe Ngai agutongoria witikire kurithio na kumenyererwo ni Ngai Ngai uyu wa gutongoria witikire kumwinyihiria witikire kumuthikagiriria witikire kwamukira hinya wa Ngai na witikire gutoranirio ni Ngai kwina utoria munene wone kana ndagika-ini na ithaa riri thiini wa thi ya kiroho aria mataukwo ni mataukwo na aria matari marakinyirirwo ni utauku wiorekagiriria roho wa ugi wiorekagiriria roho wa umenyo Jesu kigongona githeru rekereria roho wa ugi na roho wa umenyo kigongona-ini giki nigetha andu aya mataukwo ni mugambo uyu wanatura unyararitwo kwanyu wanatura unitwo thimo kwanyu itura riu ni rikwambiriria gugwetha na rikwire wi murathime tondu kuri undu Ngai eka iguru ria muturire waku kuri wira Ngai aruta iguru ria muikarire waku wihokeke Ngai-ini na ndugathanganie kiugo-ini kia Ngai
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu arokũguũrĩria, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arogũtooranĩria, maũndũ mothe marogacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ kũrekereria ũndũ mwerũ moko-inĩ maitũ, nĩ twacokia ngatho. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho, amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho, tondũ Ngai nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ weka. Matũ makwa nĩ ndĩraigua maũira maingĩ, maitho makwa nĩ mareyonera maũndũ manene. Nĩ thengiũ nĩ maũira maya ndĩraigua na matũ makwa, nĩ thengiũ nĩ maũndũ maya ndĩreyonera na maitho makwa. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ rote ona rokumio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra andũ aya, nĩgetha moigage kwĩ Ngai na matũũre makenetio nĩ hinya waku, matũũre makenetio nĩ ũhotani waku. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wahotanĩra ciana citũ, nĩ wahotanĩra athuri aitũ, nĩ wahotanĩra atumia aitũ, nĩ wahotanĩra aciari aitũ, nĩ weka ũndũ mwerũ. Nĩ kũrĩ andũ maninĩrwo macira matũrĩte mamoimĩte thutha mĩaka mĩingĩ, macira matũraga magucanagĩrio. Ngai witũ nĩ amakinyia mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai na nĩ wonete hinya na ũnene wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ macokeria indo ciao itũrĩte ciohetwo mawabici-inĩ, itũrĩte ciohetwo mabengi-inĩ, nĩ kũrĩ andũ macokerio mĩgũnda yao, nĩ kũrĩ andũ mangĩratahirwo indo ciao no matiĩtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩaku kĩrahurunjũkĩte nĩ gĩatuĩka gĩa gũcokio moko-inĩ maku. Ngai witũ arokũririkana, thayũ ũcio ũtararĩ naguo gĩa naguo, hinya ũcio ũtararĩ naguo gĩa naguo, ũtoorani ũcio ũrerirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ, niwe watũhotanĩra rũcinĩ rũrũ, niwe watũgitĩra rũcinĩ rũrũ, na niwe watũririkana rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, maithori marĩorĩraga nĩ tondũ wa rũciaro rwaku nĩ makinya mũthia. Maithori marĩa ũitaga nĩ tondũ wa indo iria wanate kana iria wanatunywo nĩ makinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ he andũ aya mbugwĩro, na ndũkareke andũ aya momie ciongo, mage kũigua kana mage gũtaũkwo nĩ mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, matooranĩrie. Nĩ kũrĩ maragagĩtio kwao mawĩra-inĩ, no rĩu maũndũ mothe nĩ macokete nomo. Eterekera Ngai akũrũĩrĩre, eterera Ngai akũhotanĩre. Arĩa me thabarĩ-inĩ nĩ thabarĩ iraharĩrĩirio, nake Saitani arabanga thabarĩ ciake. Ũgũthiĩ na ũcoke na ũkinye na thayũ wa Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, ũtoorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai wĩ Ngai, Ngai nĩ ũrĩ tha na Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩhokeku waku nĩguo twetiganĩria moko-inĩ maguo. Tha ciaku nĩcio twetiganĩria moko-inĩ maku, tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Reke hinya waku ũtũkinyĩrĩre, reke ũtoorania waku ũtũkinyĩrĩre. Tũhonie mĩĩrĩ ĩno Mwathani, tũhonerie arĩa tũciranĩirwo nao. Honia brothers citũ, honia sisters citũ, honia brothers in law aitũ, ona sisters in law, honia aciari aitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩgocithie Ngai, ũndũ ũyũ ũranjĩra nĩ weka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, mũgambo waku nĩ ũiguĩkaga na ũgataũkĩka. Nĩ thengiũ nĩ kũhe matũ ma kũigua, nĩ thengiũ nĩ kũhe maitho ma kĩroho. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndĩraria ũrĩa ũrarekereria mũgambo waku. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Wanjĩra we wĩ Ngai wĩ hinya, Ngai ũgũtũma maũndũ manene mekĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũgũtũma maũndũ manene maiguo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũgũtũma andũ aya mamũkĩre ciama iria matũraga metereire mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya na gũtoorania nĩ gwaku, thayũ nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ithuĩ tũtikũhoya Ngai ũngĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, tondũ nĩ ũtũiguaga, nĩ ũtwarahũraga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhotani.
we utacenjagia no tagarurukaga, we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire, we woigane kuri na wira warekia. Ngai wakwa mwathani wakwa kurutira andu aku rucini ruru, woigire wira ni warika mutharabaini, no kirindi gitiataukirwo, afarisai matiataukirwo, andiki marua matiataukirwo, ahumenayo matiataukirwo, no ni ndagutia muno we Ngai wa iguru. We thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ, we utacenjagia no tagarurukaga. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani ũrĩa warekereria rũcinĩ rũrũ, nĩ kũrĩ mekũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ũgona ũragũri, nĩ wamatigithũkania na magongona mohoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ andũ kũrĩ sisters in law moimagarĩte magathiĩ ũgo-inĩ na magathiĩ ũragũri-inĩ makĩgeria kũroga brothers ona angĩ sisters. Woigane wahotana na arĩa mekũneanĩtwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano mathĩrĩirio gĩkuũ, woiga matigũkua. Woigane wohora andũ aya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ mekũbangĩirwo gũtahwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa rũni na mathirĩ maingĩ. Jehova woigane wahotana na nĩ waheana njĩra ya kũrĩha marũni maya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova waria na mũgambo mũnene atĩ ũndũ ũrĩa ũgũtũgiaga nĩ ũiguĩte gũkaya gwitũ, nĩ ũiguĩte gũthaithana gwitũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. We ũthamakaga, we ũhotanaga, nĩ wohora ciana citũ kuma marika-inĩ macio, wacithambia na wacitheria na thakame ya Jesu Kristo, na wacihanda wega moko-inĩ maku. Nĩ watigithũkania ciana citũ na ũru wothe wa ndaimono, nĩ watigithũkania ciana citũ na magongona mothe ma Saitani, watigithũkania ciana citũ na magongona mothe ma gayism na ma lesbianism no hoi wa mĩhianano. Nĩ wamaruta magongona-inĩ ma Illuminati, wamahanda kiugo-inĩ gĩaku. Woigane wagarũrania, nĩ ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ andũ aku ũrĩa wagarũrania na weka igũrũ rĩa airĩtu aitũ, igũrũ rĩa ciana citũ, cianake na cia airĩtu, igũrũ rĩa aciari aitũ, igũrũ rĩa mĩkĩre itũ ya maũndũ. We mũgarũrania wa maũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ mekũbangĩirwo gũthira, kũrĩ mekũbangĩirwo kũninwo, no woigane warũgamia ũru wothe wa ndaimono. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, niĩ wareka njigue mũgambo ũyũ. Ngai wakwa nĩ njetereire kũigua kuma tũnua-inĩ twa andũ aku makiuga nĩ mahotanĩirwo. Nĩ kũrĩ megwathĩrĩirio mĩtino, nĩ wamĩrũgamia Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya, ti-itherũ nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ wĩ mwĩhokeku, ti-itherũ we nĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ kũrũa mbara citũ, nĩ kũrĩ mekũbangĩirwo gũthira ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no nĩ warekereria muoyo, nĩ warekereria ũhotani, nĩ warekereria tha. Jehova nĩ thengio, nĩ tha iria watũiguĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ twakũinamĩrĩra mũno na tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ araika arĩa ũreketie, harĩa manangagĩra mĩena yothe na yumaga rũhuho, ngiumagara na ngĩhũndũka. Nĩo ndetiria kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, nĩgetha mamarangĩre, moimagaranagie hamwe nao. We mwene riri, we mwene ũhoti, we mwene tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Araika aku arĩa ũtwathagĩra, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ thengio nĩ ũhotani, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtwarĩria. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia na tũgũtũra tũgocete. Ngai wa ngai ciothe,
muthamaki wa thamaki, munene wa nene, murutani wa rutani, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, gũtirĩ wĩra ũkũremete. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ twĩiga wĩ mũtheru Ngai, twĩiga wĩ mũtheru. We wahotanĩra arĩa tũciĩranĩirwo nao, we wahotanĩra aciari aitũ, we wahotanĩra atumia aitũ na athuri aitũ, we wahotanĩra ciana citũ, we watũhotanĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mwene riri, we mwene gĩkeno, tũhumbe riri waku. Rekereria gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Twĩiga wĩ mũtheru na twĩiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, hona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ciana citũ irorete gwĩka igerio, maririkane Ngai, na tondũ waiga nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ, reke mahĩtũke igerio cia class 8 ona cia form 4. Rĩtwa rĩaku Ngai nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge, ndamahitha moko-inĩ maku, ndamahitha wega-inĩ waku, ndametĩria riri waku. Ĩtĩkĩra moimbũre na tũnua twao, moige ti itherũ kwĩ Ngai waragia, kwĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩ tondũ wa ũira wa wĩra waku kĩũmbe. Moige nĩ tuonete Ngai, moige nĩ tũhotanĩirwo nĩ Ngai, moige nĩ tũiguĩte mũgambo wa Ngai, na maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩ manene, maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩ makũgegania, maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩ mohotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakũinamĩrĩra mũno. We mũmĩthũri wa tũtembe, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24. We watũmire rwĩmbo rũgarũrwo igũrũ, gũkĩinwo rwĩmbo rwerũ. Athuri 24 makĩiga rwĩmbo rũkũrũ thĩ, nĩ tondũ wa ũtorania waku wa igũrũ rĩerũ, nĩ tondũ wa ũtorania waku mũhuro wa riũa. Makiuga ti itherũ ũyũ nĩwe wagĩrĩire, Jesu mũrũ wa Ngai ũyũ nĩwe wagĩrĩire, ũyũ nĩwe wagĩrĩire. Ona rĩu twanyitithania rwĩmbo rũrũ na twanyitithania ũtungata ũyũ na ũtungata wa matu-inĩ ũrĩa tũreka gũkũ thĩ gwĩkwo kũu igũrũ, na tũraina rwĩmbo ruotoria tũkiuga ũyũ nĩ agĩrĩire, ũyũ watũririkana rũcinĩ rũrũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, tũiga nĩ wagĩrĩire mwene thayũ, tũiga nĩ wagĩrĩire mwene riri, mwene ũgitĩri, mwene ũhotani. Tũiga nĩ wagĩrĩire, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya. Ĩkĩra ũira ngoro-inĩ citũ, tũnua-inĩ twitũ na meciria-inĩ maitũ, tũrahe maũndũ maku marĩa twĩkĩire. Ũnene waku nĩ tũwonete, ũtorania waku nĩ tũwonete, ũhotani waku nĩ tũwonete. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũthengia maruo maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na arĩa marĩ ũru na ithuĩ, nĩ thengio nĩ kũgariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ, nĩ thengio nĩ kũrũa mbara citũ ciothe, nĩ thengio nĩ gũtũririkana. Jehova Jire, we ũgitagĩra, we ũmenyagĩrĩra, nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra. Roho wa kũiganĩra nĩguo twetio ũtũũro-inĩ witũ, tũiganagĩre tũkiumagara, tũiganagĩre tũkĩhũndũka, ona rĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ itũ na twĩ mawĩra-inĩ maitũ. Tũhe roho wa kũiganĩra, we ũrathimanaga, we wambararanagia, we ũhonanagia. Nĩwe Ngai witũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe twenyihĩria. Tũturĩtie maru ma mĩĩrĩ na ma ngoro, tũkiuga ti itherũ wĩ Ngai, tũkiuga ti itherũ wĩ mũhotani, tũkiuga ti itherũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, na tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga. Ũrotirwo nĩ Danieli matu-inĩ akiuga kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũikaraga kuo. Hona ithuĩ twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga matu-inĩ,
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Tũharaganĩtie magongona mothe mogonoragũri, tũharaganĩtie magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũharaganĩtie magongona mothe marĩa marutagwo nĩgetha mang'ũrie wĩra waku. Tũririkane Ngai tũhotanĩre, tha ciaku nĩ nyingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Honokia thuri, honokia atumia, honokia anake, honokia airĩtu na ciana nyinyi. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku, we mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku, we mwene ũgitĩri, twĩ moko-inĩ maku, we mwene kũhonania, we wohoraga, twĩ moko-inĩ maku. We ũtũmaga ngoro ciganĩre na igĩe na gĩkindĩrio kĩega wĩra-inĩ ũrĩa ũtũhete, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ, na we nĩwe Ngai witũ, na twetiganĩrie harĩwe, twetereire kũigua, twetereire kuona ũndũ ũrĩa woiga nĩ warekereria. Kuma Ngai wakwa Mwathani wakwa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ warekereria, nĩ wohora kĩrĩa gĩkuohetwo, nĩ wahonania mĩrimũ na ndwari ciothe, nĩ warĩhĩra andũ aku mathirĩ. Jehova Jire, kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ watuma njĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ amũkĩre noige amen, amen, amen. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gũcoka watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio
ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Mwathani arogocwo nĩ wega Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ acio marandũmĩra ndũmĩrĩri ici thimũ-inĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega kũringanaga na ũrĩa Ngai akwarĩria na ũrĩa akũministera na rĩrĩa Ngai agũteithia kũhandahanda na ndũkaigue wĩna thĩna Ngai amũrathime mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 21 na nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ka 7 na nĩko ngwendaga tũcokere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, thutha wa maũndũ macio Zedekia mũthamaki wa Juda ona ndungata ciake ona andũ arĩa angĩ arĩa othe magakorwo matigĩtwo kũu itũũra-inĩ mataninũkĩtio. Nĩwaririkana nĩ mũthiro ũcio kana makoragwo na rũhiũ rwa njora ona kana magakua nĩ ng'aragu-rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon, ona ndĩmaneane moko-inĩ ma thũ ciao ona moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo. Nake mũthamaki ũcio nĩakamahũra na hiũ cia njora iria njũgĩ na ndakamacaĩra ona kana aiguanĩre kĩeha ona kana aiguanĩre tha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Moko ma Nebukadnezaru maiyũrĩte ũitangi wa thakame na ũkĩneanwo moko-inĩ ma Nebukadnezaru maihũrĩte kĩherithanio kĩnene. Ũkĩneanwo moko-inĩ ma Nebukadnezaru, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ũraneanwo ũkarutwo mĩtugo nĩgetha ũtigane na njĩra cia kũnyarara Ngai. Mwathani arogocwo. Nebukadnezaru moko make maiyũrĩte waganu, ena hiũ njũgĩ cia njora cia kũninana, ena hinya moko-inĩ make
wa kũherithania. Watiganĩrio nĩ Ngai nĩkĩ wanengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki ũtarĩ na tha? Watiganĩrio nĩ Ngai nĩkĩ wanengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki ũitaga thakame na ũgũita thakame? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ kũrĩ andũ magakorwo matigĩtwo na nĩ kũrĩ andũ magakorwo matigarĩte, magakorwo mataninũkĩtio nĩ mũthiro ũcio. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na chapter 21 ti nene ũguo nĩ gũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa andũ kũũragwo na hiũ cia njora. No nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kũrekererio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa gũtiganĩrio nĩ Ngai. Ngai atũtiganagĩria hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngai atũtiganagĩria rĩrĩa tuoima njĩra-inĩ ciake. Ngai atũtiganagĩria rĩrĩa tuoima wega-inĩ na ũtugi-inĩ wake. Na tuoima njĩra-inĩ cia Ngai rĩ, Ngai atũneanaga kũ? Atũneanaga moko-inĩ ma athamaki arĩa matarĩ tha. Atũneaga moko-inĩ ma athamaki mena ũkaru mũnene, mena hinya mũingĩ, na moko mao makuĩte hiũ cia kũũraga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Kwĩ hĩndĩ gũkinya twambĩrĩrie kuga hui, no nyite na wĩkĩre into bracket hui. Kwĩ hĩndĩ gũkinya twambĩrĩrie kuga woi, ĩkĩra into bracket. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wagacĩra, athamaki aingĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai. Uthamaki wagacĩra na mũndũ aikarĩra gĩtĩ wega, nĩ ariganagĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Na mũndũ angĩriganĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai, hau nĩho andũ mambagĩrĩria gũkaya. Na wandĩke ndĩti ũmũthĩ. Nĩho andũ mambagĩrĩria gũkaya, nĩho andũ mambagĩrĩria kuga mbu, tondũ na mũthamaki Ngai ũrĩa ũramũtongoragia nĩ amũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Atĩ arĩa magakorwo mataninũkĩtio nĩ mũthiro ũcio, kana makoragwo na rũhiũ rwa njora, ona kana magakua nĩ ng'aragu rĩ, nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma Nebukadinezaru. Nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki ũtarĩ na tha. Waganu witũ nĩ ũgũtũma tũneanwo moko-inĩ ma athamaki matarĩ na tha. Waganu witũ nĩ ũkũreka mũthamaki angĩikarĩra gĩtĩ na ũthamaki ũgacĩre, ariganĩrwo nĩ Ngai wa Isiraeli. Kĩherithanio na ruo na kĩeha na maithori gĩkorwo gĩ kĩnene gũkĩra gĩkĩ kĩa Nebukadinezaru. Ngai witũ arotwarana hamwe na andũ ake. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nake mũthamaki ũcio nĩ akamahũra kũrũrĩra na hiũ cia njora iria njũgĩ. Nĩ rũhiũ rũtarahĩtia. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ na ndakamacaĩra, ona kana aiguanĩre kĩeha, ona kana aiguanĩre tha. Na tareke ngwĩre, ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũĩ Ngai agacoka akoima Ngai-inĩ. Tha nĩ ithiraga na agakorwo na authority. Bwana asifiwe sana. Nikio maandĩko maroiga na maratwĩra atĩ ona moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo, nake mũthamaki ũcio nĩ akamahũra na hiũ cia njora iria njũgĩ, na ndakamacaĩra.
ona kana iguanire kieha, ona kana aiguanire tha. Ngai witũ arokuhitha na Ngai witũ arohitha, na Ngai witũ arohitha kĩgongona gĩkĩ. Mũgambo ũrĩa Ngai ekũrekereria nĩ arekereirie na ndwĩtaũkĩka. Nĩ tũgũcererwo nĩ gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ, nĩ tũgũcererwo kũmenyekana atĩ nĩ kũrĩ andũ marĩtie na kũrĩ mũndũ woigĩte. Ngai ndereka mĩgambo ĩmwe ĩtaũkĩke narua, nĩgetha andũ mamathie ũthingu na ũtheru wa Ngai na mamathie Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha maikaragie na akamaririkanagia. Rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai wokire thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Saũlũ na akĩgarũrwo agĩtwo Paũlũ, niwe wamũririkanagia atĩ ndarĩ rũgendo-inĩ ngĩthiĩ kũgera ngero, ndagĩraga marũa Jerusalemu, ndagereire njĩra ya Dameski, ngĩgũithio thĩ nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, nĩ Roho wa Ngai wamũririkanagia. Taririkana akĩaria na mũthamaki wetagwo Mũthamaki Agrippa thĩinĩ wa Atomwa 25. Bwana asifiwe sana. Nĩ Roho wa Ngai wamũririkanagia mĩgambo ĩrĩa yothe aiguire na matũ make rĩrĩa aringithirio kĩgunyi na rĩrĩa ũtheri wokire ũkĩmũrĩka thĩ. Onawe Ngai nĩarĩreka Roho Mũtheru wa Ngai akũririkanie. Taririkana mũgambo warĩtio hana, taririkana kiugo wathikĩrĩirie, taririkana kiugo waiguire, taririkana basi mwathomire. Maũndũ macio nĩmo ũgakorwo ũkĩona. No Ngai nĩegũkorwo akũhithĩte na Ngai nĩegũkorwo ahithĩte, Ngai nĩegũkorwo andũĩrĩire na Ngai nĩegũkorwo akũrũĩrĩire, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtikũnyitwo nĩ Saitani, gĩtikũnyitwo nĩ ndaimono. We wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũhoro wa gũcayanĩra, gũtirĩ ũhoro ona wa kũiguanĩra kĩeha, ona hatirĩ na ũhoro wa kũiguanĩra tha. Na tha cia nathĩnga nĩ thĩna ũgĩaga bũrũri-inĩ. Tha ingĩthenga thĩinĩ wa Mũthamaki Nebukadinezaru nĩ ũragani ũgĩaga bũrũri-inĩ. Tha ingĩaga harĩ mũthamaki o wothe nĩ ũitangĩki wa thakame wonekaga, tondũ gũtirĩ na tha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ciake itũkinyĩrĩre, tondũ tha cia mũthamaki ingĩthira nĩ ũragani wonekanaga, nĩ ũhahami wonekanaga, nĩ ũtunyani wonekanaga. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Kwĩ hĩndĩ neno nĩ ya into bracket andũ mekwambĩrĩria gũkirio. Kwĩ hĩndĩ andũ mekwambĩrĩria kuorotwo arĩa mararia mũno. Kwĩ hĩndĩ andũ mekwambĩrĩria gũthĩgĩrĩria kũragwo arĩa maroneka mena ũgĩ mũingĩ, na ikuũ nyingĩ igũkorwo ci cia road accident, sana sana arĩa marĩ mawabici-inĩ marĩa manene. Woneka ta wĩna ũgĩ mũingĩ na ũkamenyeka no ũtware bũrũri kuma rebo-inĩ ĩno nginya rebo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, ũgethwo kaga. Ngai nĩatũgitĩre na Ngai nĩatũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ maithori marekagĩrĩrio bũrũri-inĩ na kwĩ hĩndĩ mekũingĩha bũrũri-inĩ, no Ngai nĩatũtigithũkanie na maithori maya, Ngai nĩatũtigithũkanie na ruo rũrũ, Ngai nĩatũtigithũkanie na mathĩna maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũrotũtoranĩria, Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kanana. Ona andũ aya mere atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ngũmũtemera njĩra ya muoyo o mbere yanyu, ona njĩra ya gĩkuũ. Nĩwe ũgũthura. Ũkwenda njĩra ya muoyo kana ũkwenda njĩra ya gĩkuũ? Mũthuri,
mutumia, mwanake, muiritu, mwana munyinyi, ukwenda njira ya kuinamirira thamaki ya thi, kana ukwenda njira ya kuinamirira muthamaki wa thamaki? Ukwenda njira ya muoyo kana ukwenda njira ya gikuo? Njira ya gikuo ri, githi ndwagithura kuinamirira andu aria mari hinya, githi ndwagithura kuinamirira andu aria mari igweta? Wi mutungatiri ri, ukwenda njira ya muoyo kana ukwenda njira ya gikuo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondu Ngai witu ni egututemera njira ri, wiririirie kugerera njira iriku? Wiririirie kugerera raini iriku? Tondu njira ni igutemwo ni Ngai uria uri hinya, tondu njira ni igutemwo ni Ngai uria uri uhoti. Niki urona mbere yaku? Maitho maku makinyitie hinya wa muha? Kana wonaga haria twiragwo atia ngahari urona matu ma mburu makinyite neho hinya wa maitho ukinyite? Ndukige na maitho ma kiroho wona na hau mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akuguuririe maundu maria mari njira magioka. Ngai akuguuririe maundu maria mari kuraihu muno na mahithanitio muno, matarataukika ni uge wa mundu, no marataukika ni hinya na uge wa Ngai. Ngai witu arotuiguirira tha, Ngai witu arotutoraniria, Ngai witu arotwarana hamwe na ithui, Ngai witu arotugitira na arotutigithukania na hiu ici cia njora, arotutigithukania na ugi wa mundu wina mwiri na thakame, arotutigithukania na andu aya matekuiguanira tha na mataraiguanira tha. Ngai atutigithukanie nao. Bwana asifiwe sana. Ta njira atiriri, we wathura njira iriku? Ona andu aya mere atiri, Jehova ekuga u atiriri, ngumutemera njira ya muoyo o mbere yanyu, ona njira ya gikuo niwe uguthura iria ukwenda kugera. Thurai njira ya muoyo. Rekei tuthure njira ya muoyo. Ithuĩ Mwathani ri, twi bũrũri-inĩ wa Kenya ri, twathura njira ya muoyo. Niĩ na kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church, ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahithe, ndamathurĩra njĩra ya muoyo, na mwaga gwĩtĩkia ndĩmwĩtĩkĩrie, na rũciũ no mũkona harĩ mũthenya ũgũkĩa mumenye twathurĩirwo njĩra ya muoyo, na nĩyo tũkũgerera ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twathura njĩra ya muoyo. Ngai amũrathime. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda. Mathaa maitũ ti moru. Mũndũ ũrĩa ũgũikara itũũra-inĩ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgũikara itũũra-inĩ rĩrĩ ndarĩ hingo atagakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, kana ng'aragu, kana mũthiro. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima na nja athiĩ akeheane harĩ Akalidei arĩa matũire mamũrigicĩirie rĩ, nĩ agatũũra muoyo, naguo muoyo wake ũtuĩke ta kĩndũ etahĩire harĩ gĩkuũ we mwene. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tũnyite. Nĩgũkorwo itũũra rĩrĩ ndĩrĩroretie ũthiũ wakwa nĩgetha ndĩrĩgere ngero njũru, na ndĩrĩke wega ona hanini. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ kũneanwo rĩkaneanwo kwĩ mũthamaki wa Babylon, nake arĩcine na mwaki. Nĩ tondũ wa marakara ma Ngai, andũ arĩa mekũhonoka nĩ anyinyi. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona nginya ona ũgwati-inĩ ũyũ maandĩko makiuga atĩ naguo muoyo wake ũtuĩke ta kĩndũ etahĩire, muoyo ũrarutwo kũraihu,
muoyo ũrarutwo hanene ũtuĩke Bwana asifiwe sana ta kĩndũ etahĩire harĩ gĩkuũ we mwene. Haha nĩ kũ risk. Ũkamenya andũ aya othe marainamĩrĩra ũndũ ũmwe. No keiguithania na Akalidei acio. No ũgakorwo mĩkĩre yaku ya maũndũ ndĩhana tao. Ũgetahĩra muoyo. Ũgetigithũkania na gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. No ũgetigithũkania na mbara ciothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Tondũ wa waganu wa itũra Ngai nĩ arorereirie ũthiũ wake itũra-inĩ rĩrĩ nĩgetha rĩgere ngero. Ngai nĩ arorereirie ũthiũ wake bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano, nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia na magongona ma ndaimono mararutwo mũthenya na ũtukũ. Ngai nĩ arorereirie nĩgetha rĩgere ngero. Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũthara na Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũhonokia na Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũruta ũũru-inĩ. Atĩ ũguo nĩguo Jehova kuuga rĩneanwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni, nake mũthamaki anengerwo itũra rĩrĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai arakarĩte. Tondũ maandĩko maratwĩrire nĩ gwĩkĩra guoko gwake hinya, nĩ tondũ wa ũrũrũ, nĩ tondũ wa mang'ũrĩka. Githĩ tiguo tũrathomire ira? Nĩ tondũ wa mang'ũrĩka, nĩ tondũ wa marakara na mathũgũta make, ekĩre guoko hinya gwake akwerekeirie kũnina kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nake mũthamaki haha nĩerwo itũra nĩ ekũrĩcina na mwaki, na Nebukadinezaru ndarĩ itherũ, na nĩkĩo kuona mwaki ambire gwakĩria Shadraka na Meshaki na Abedinego. Aya nĩo marerwo magĩtunyũkithia gĩkuũ thĩna-inĩ. Andũ anyinyi mũno, nĩ andũ anyinyi mũno. Tathikĩrĩria igue nĩgetha ũnyitwo. Kamũra-inĩ ga kenda, mũndũ ũrĩa ũgũikara itũra-inĩ rĩrĩ ndarĩ hingo atagakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora kana ng'aragu kana mũthiro. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkoima na nja athiĩ akeheane harĩ Akalidei arĩa matũire mamũrigicĩirie rĩ, nĩ agatũra muoyo. Naguo muoyo wake ũtuĩke ta kĩndũ etahĩire harĩ gĩkuũ we mwene. Aya nĩ gwĩtahĩra metahĩire gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Me mwaki-inĩ magĩtahĩra gĩkuũ kwaranĩria na mũthamaki. Ithuĩ na Ngai ũrĩa nĩ gĩkuũ maratahia, matiramaka. No ihonokero rĩ moko-inĩ mao na nĩ andũ akarũru kanini. Mũthamaki, ithuĩ na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie agagũtũhonokia rĩ, nĩ tũmũndũ tũnini tũrahonoka. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai ũcio twĩtĩkĩtie agagũtũhonokia rĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Aya rĩu marathaka na mũthamaki ũyũ na ndathakaga. Nĩwona mũthamaki ũyũ na Akalidei aya, nĩwona nĩ moiga mwaki wongererwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũ risk nĩgetha ũtũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na itũra nĩ ekũrĩcina na mwaki. Take tũthome Kamũra-inĩ ka 11. Onaho ha ũhoro wa nyũmba ya mũthamaki wa Juda rĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Daudi, Jehova ekũmwĩra ũũ: tuanĩrai cira na kĩhoto kũrĩ o rũciinĩ. Onao andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao mũmahonokie guoko-inĩ kwa arĩa mamahinyagĩrĩria. Nĩgetha mang'ũrĩka makwa matikae kũmũkĩrĩra makanĩte ta mwaki ũgũcinana ũtangĩhoreka. Nĩ ũndũ wa ũũru wa ciĩko cianyu. Ugai ameni. Kamũra-inĩ gaka ga 13. Atĩrĩrĩ inyuĩ mũtũraga ituamba-inĩ, tathikĩrĩriai. Ona ndwaro-inĩ cia mahiga
cia bũrũri ũrĩa mũgũu. Jehova ekuga ũũ: ndĩ wa kũhũrana na inyuĩ, o inyuĩ mũtũũragia, o inyuĩ mũũragia atĩrĩ, nũ ũngĩgĩũka kũhũrana na ithuĩ? Kũu nĩ kũnyũrũria Jehova. Ona kana atonye ciikaro-inĩ citũ, nũ nĩguo moragia. Haya, kamũra-inĩ ka 14, nĩ kũhũra ngũmũhũra o ta ũrĩa maciaro ma ciĩko cianyu matariĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo mũrahũrwo kũringana na maciaro ma ciĩko cianyu ũrĩa matariĩ. Ningĩ njakie mwaki kĩrĩti-inĩ kĩao, ũrĩa kĩrĩa gĩothe kĩmarigicĩirie. Mwaki wakio kĩrĩti-inĩ gĩaku, ũrĩa kĩrĩa gĩothe gĩkũrigicĩirie. Ũkeroragĩra ng'ombe yaku ũguo ũkona nĩ yathiĩ, nyũmba yaku ũguo ũkona nĩ yahĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mang'ũrĩka ma Jehova, na nĩkĩo aratwĩrire mũthenya wa ira nĩ egwĩkĩra guoko gwake hinya, tondũ nĩ mũrakaru, nĩ mũthũgũtu. Bwana asifiwe sana. Ndakenetio nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki.